Ona thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na gũcũngĩrĩria maĩ kwaraha mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, damu ya Masinga ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kĩhumo kĩa hinya wa thitima bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kũnyihĩrwo nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũhinyĩrĩria Akenya kwĩnyitia mũthiori matukũ mokĩte nĩguo kũgomana na ngarama nditũ ya thitima. We have to mix the government funds with the private sector funds. Kũringana na Njoroge, rĩu ithimi cia maĩ ndemu-inĩ ĩyo irũgamĩire mita 3.8 na iria nĩ kũnyihĩra mita 6 iria irabatarana. We need further funds in the area of transmission and also more funds in the area of last mile, that is distribution at the end level. So we can estimate that the next 5 years that would be a requirement. Oho nĩ kũgĩte na ũhũthĩri mũnene wa thitima kuma kũrĩ iganda o rĩrĩ president akoretwo orotereirie gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩa Big Four. So in the next 4 years, we are looking at 4, 5 years, we are looking at least an additional 1,200 megawatts of electricity. That will certainly be able to satisfy the expected demand. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ ũhoro ũtumũkĩte wĩgiĩ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrongoreirie kũgathĩka igoti rĩa VAT kũrĩ indo iria ciumanaga na maguta na thitima, ũndũ ũrĩa wahota kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Akenya na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, njĩtagwo Njenga wa Wambui.